Wa thimũ-inĩ, mĩario-inĩ, na ndakwĩra he mũtumia mwarĩ wa ithe witũ ũmwe twaragia nake mũno na nĩ angenagia mũno, na Ngai amũrathime. Anjĩra akinya Amerika ũguo ta mĩaka 70 mĩthiru, mũgwanja mĩthiru, ti 70, nĩ tondũ akoragwo na mĩaka 70, akĩonaga iratũ cia Amerika ta igũthira. Na rĩu nĩ tondũ wa ũrugarĩ wa gũkorwo e kũu, nĩ athire nduka-inĩ ĩmwe ya iratũ, agĩtũngana na mũtumia ũmwe wagũraga kĩratũ, akĩona gĩgĩthaka gũkĩra kĩrĩa anyitĩte. Agĩthiĩ akĩhuranĩtie, Bwana asifiwe sana, agĩthiĩ akĩhuranĩtie na arĩhĩte. Ekũnjĩra nĩ gatene, ti ta rĩu indo igũragwo kĩrĩa-inĩ. Atĩ rĩrĩa mũndũ akĩbangaga indo akoiga hii nitachukua. We athire akĩrora akĩrora nĩ namba cigana ciakwa ĩ, 41, anjĩra nĩ 41 ĩĩ, akĩoya agĩthiĩ. Na nĩ anacumĩkĩra indo nyingĩ mũno, nginya ona kwĩ hĩndĩ Ekũnjĩra nĩ acumĩkĩire ngari ya ndota yake mũno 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 na akĩmwĩra macenjanie. Ndota yake agĩkorwo nĩ understand mamu wao nĩ enda ngari ĩyo na magĩcenjania, no nĩ wona tikĩo kĩarĩ gĩkeno kĩa mwana. Atĩ rĩu son yake agĩthiĩ kũgũra ngari amwĩrire, mami juu ile gari nitanunua ni kubwa kushinda ya nani na nani, usiniambie tubadilishane. Nĩ mokĩte makamenya ena kĩrĩa kĩu, gũcumĩkĩra kũu. No rĩu akĩmeraga we nĩendete indo cia ciana ciake mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo andũ mageretie kũnjĩra ũguo na makanjĩra ũguo na tũgakĩaria mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ, andũ manerirĩria, andũ manacumĩkĩra, ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩmwe rĩa marĩa twambire kũnyita twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na harĩa kamũraini ga 12 harĩa twĩrĩtwo tũmenyagĩrĩre maathani ma Ngai o naguo wĩtĩkio wa Kristo. Na tũgĩciria ũhoro wa gũcumĩkĩra, nĩ ndamwĩrire nĩ twathomire reference nyingĩ, nacio no irĩ na comment nyingĩ, Na gatagatĩ-inĩ ga kĩndũ gĩgwĩtwo gũcumĩkĩra, no wambire ũkue gũcumĩkĩra. Ũndũ ũcio ũkue thĩinĩ waku, na ũndũ ũcio ũthire thĩinĩ waku, nĩgetha ũciarwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũhoro ũcio nĩgetha ũthire-rĩ, no nginya wambe ũkue thĩinĩ waguo. Na ũhoro wa gũkua, ariũ na aarĩ a Ithe witũ ndũgakue gũkua ku, tondũ mũiguaga gũkua-ĩ, mũkamaka waririkana wĩna tũbeca ũtarĩte twa Christmas. Ũiguaga gũkua-ĩ, waririkana wĩna twana ũtarerete. Ta reke tũmenye mũrũ wa Ithe witũ Paulo aratwarĩria atĩa ũhoro wa gũkua thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho. Nĩgetha twambe tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ gũkua kũrĩkũ niĩ ndĩraria ũhoro wakuo. Haha-rĩ, ona tiga nĩ hanini, ona tiga nĩ andũ kũhonoka-rĩ, ingĩaria ũhoro wa gũkua-rĩ, andũ no makwĩre cindwe. Cindwe? Kwanja oro ũkorwo ũgĩkorora, njoke njuge nĩ ũgũkua. Nĩ ngwĩrwo cindwe. Siendi mahali. Tondũ tũrĩ thĩinĩ wa maathani-inĩ ma Ngai-rĩ, marĩa tũrerwo tũmenyerere-rĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tondũ nĩ ndĩmwendete-rĩ, rekei ndĩmũhe ũhoro ihinda rĩrĩ Ngai ahete, na ihinda rĩrĩ Ngai etĩkĩrĩtie. Ithuĩ nĩũrona rĩu no twende na nĩ tũrenda no intaneti nĩ ĩratũgia. Ti ũgũta tũrĩ naguo, tũtirĩ na ũgũta. Na nĩ ĩgũtiga gũtũgia. Ũguo-rĩ, twambe twarie ũhoro wa gũkua. No ndũgakue rĩrĩ, rĩu atĩ ũkuĩte wĩ mocarĩ. Nĩgetha tũgimare-rĩ, no nginya twambe tũkue. Nĩgetha tũthakare-rĩ, no nginya twambe tũkue. Tũragĩrwo rĩrĩ waganu. Na kĩndũ gĩkuũ rĩ, gĩtimeraga. Tondũ nĩ kũbutha kĩambaga kũbutha. Mbegũ nocio ibuthaga igacoka ikatuthũka. Bwana asifiwe sana. Ũkue rĩrĩ meciria-inĩ mathũku. Ũkue rĩrĩ ũhoro-inĩ wa gũcumĩkĩra. Ũkue rĩrĩ ũhoro-inĩ wa waganu wa mĩthemba o yothe. Ũkue rĩrĩ ũici-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ũiguĩte nĩ ũgũkua waririkana for one wĩna mĩtu ĩrĩa ya cabaci, wĩna maguta ma kũruga, wĩna karũgĩo ndũrathiĩ na irio cia kũrĩa? Ĩhĩ, we nawe mũhunjia nĩ ũgũtũtigithia. Na ũndũ ũrĩa ũkuĩte thĩinĩ waguo nĩ ũndũ wĩ bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Atĩ nĩ ũkwĩrorera kĩndũ ũguo na ndũgĩcumĩkĩre, tondũ nĩ ũkuĩte ũhoro-inĩ wa ũcumĩkĩri. Korinitho, Korinitho wa mbere, first rũgano rwariĩ, no ngwenda twambĩrĩrie harĩa 29 na no ũrũthome ruothe wega nĩgetha tume ũhoro-inĩ wa gũcumĩkĩra na ũndirikanie atĩrĩrĩ twoigire twoima ũhoro-inĩ wa gũcumĩkĩra rĩ nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩngĩ tũkuoya tũtingĩoya maũndũ maathani mothe ikũmi no nĩ wega ũmataũkwo marĩa marĩa mũhũthagia na marĩa mũiraga nĩmo nyendaga kuoya ngaruta andũ namo na nĩ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ rĩathani rĩa ndũkanacumĩkĩre rĩ Ũngĩ analyze atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũngĩrwo rĩu ũtarĩrie mũndũ ũhoro wa gũcumĩkĩra rĩ, githĩ ndũrĩ na idea? Githĩ ndũrĩ na riboti? Ũngiuga atĩa ũhoro ũcio wa gũcumĩkĩra? Ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere, na ĩyo nĩ reference ya iria nyandĩke gũkũ. Ndakwĩrire ndithiaga nacio ciothe, nĩ harĩ ingĩ cia Roho Mũtheru, cia ũrutani wa Roho Mũtheru, na nĩ ikoragwo ciĩ njega na ciĩ nyingĩ o na makĩria ici nyandĩkire haha. Na kũu nĩkuo gũtwarana wega na kiugo kĩa Ngai. Na Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtaũkwo na kũmenya ũguo. Tondũ he mũndũ woririe akĩnjũria, ndĩciragia reference icio ũthomaga nĩ ici ciĩ haha mũico-inĩ. O nacio ikoragwo arĩ reference na nĩ njega. Na nĩ ikoragwo ciĩ thaka mũno, kwanja ikoragwo iringanĩte wega mũno. No ũrutani wa Roho Mũtheru ndeyagagĩra kiugo gĩake gĩa kũruta andũ ake. Ona ũyũ no ũrutani wa Roho Mũtheru. Akorinitho wa mbere 15, na ngwenda tũingĩre harĩa ũguo kamũra-inĩ. Na hena rũgano rwĩ haha ĩ, na nĩ tũrabatara kũrũmenya. Na nĩ ngwenda tũikũrũke ũguo. Twambĩrĩrie 29 tũthome no tũrikĩre haha ũguo 35. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai? Na tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũkua, ũhoro-inĩ wa gũcumĩkĩra. Na twathoma haha scripture ĩno rĩ, tũgũthoma thĩinĩ ningĩ wa ibuku rĩa Thessalonike, okorwo ndirahĩtia, Thessalonians, tũrĩkie ũhoro wa mabuku ma gũkua. Na kĩambĩrĩria, ona kĩambĩrĩria ũhoro ũcio wĩho, okorwo ndirahĩtia, ĩ kĩambĩrĩria wĩho. Na kĩambĩrĩria ũmenye nĩ harĩa mugaga tĩri ũcoke tĩri, na, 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 na mũhu ũcoke mũhu, no kĩambĩrĩria gĩtiandĩkĩtwo ũguo. Kana nĩ itarĩ ndathoma? Ndiũĩ, nĩ ũkũnjĩra. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiugĩte ũhoro wa mũhu. Na kiugo kĩa Ngai tũĩ ona Jesu witũ nĩ gũthikwo athikirwo. Ũguo mũkristiano ũrakua akoiga acinwo, ũgakĩũria ciũria nyingĩ. Wee ũgakunya mahiga marĩa matigĩtio nĩ Bishop Recho. Tondũ ndangĩaga tũmahiga tũnini atigĩtie twa gũkunya na ũgakira atĩa. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na mathaa maitũ nĩ morĩra hau maingĩ, no Ngai nĩ egũtũteithia. Kũngĩtuĩka ti ũguo-rĩ, kaĩ andũ arĩa makĩbatithagio ithenya rĩa arĩa akuũ magagĩka atĩa? Kiugo gĩkĩ kĩhĩngaga andũ aingĩ. Atĩ andũ arĩa mabatithagio ithenya-inĩ rĩa arĩa akuũ. Ĩ ta njĩra onawe ũngĩtaũkwo atĩa? Na nĩkĩo ndambĩrĩria hau 29. Kũngĩtuĩka ti ũguo-rĩ, kaĩ andũ arĩa makĩbatithagio ithenya rĩa arĩa akuũ magagĩka atĩa? Ta thikĩrĩria wega kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga. Akorwo acio akuũ matirĩ hingo makariũkio-rĩ, andũ makĩbatithagio ithenya rĩao nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ta rekei ndĩmwĩre, rĩrĩa tũgũtua gũthoma ũhoro wa ũbatithio, tondũ nĩ tũraragia na my bishop Reverend Rachel, mweri wa ĩrĩ ona nĩ acarĩtie kũndũ kũrĩa kũngĩthiĩ kũbatithĩrio, nĩ tũkuona kĩbatithio. Tũkĩrutana ũrutani wa kĩbatithio rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ho. Tondũ mũndũ nĩ gũkua akuaga rĩrĩa aingĩrio thĩinĩ wa nda ya maĩ, agacoka akoimĩra maĩ. He rwĩmbo awa mamu ainĩte, nĩ kũbatithio niĩ ndabatithio, ndarindwo rũĩ, maĩ magĩtherera, mehia mathire, mawaganu mathira, ndatuĩka kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Kĩeru kĩa Jehova, arutwo a Jesu, Ũcio mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana, ngwĩciria nĩ mũrũĩ. Ũhoro ũyũ rĩ, wandĩkĩtwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo arĩ thĩinĩ wa kanitha wa Korinitho. Na kanitha wa Korinitho warĩ kanitha complicated, nĩ ũmwe wa marĩa marĩ complicated ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. O na ithuĩ-rĩ, tũgĩikaraga ũgwati-inĩ o thaa, o, tũgĩikaraga ũgwati-inĩ nĩ kĩũria, o na ithuĩ-rĩ, tũgĩikaraga ũgwati-inĩ o thaa o thaa nĩkĩ? Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ ndũmenyete kana nĩ wakuire. Mwĩrĩ ũyũ waku ũngĩkua Ũthire mehia na mawaganu. Ndũngĩikara ũkĩmakaga ndagĩka na ndagĩka atĩ nĩũkũragwo nĩ tondũ wa kwaria kiugo kĩa Ngai. Mwĩrĩ ũyũ waku ũikaraga ũkĩmakaga tondũ mwĩrĩ ũyũ ndwĩmenyete na ndwĩtaũkĩtwo. Mwĩrĩ ũyũ ndũkuĩte ndagĩka na ĩrĩa ĩngĩ ũhoro-inĩ wa gũcumĩkĩra indo ciene. Ũguo ndwĩyũĩ na ndwĩmenyete. Mwĩrĩ ũyũ no ũracumĩkĩra atumia ene, mwĩrĩ ũyũ no ũracumĩkĩra anake, no ũracumĩkĩra airĩtu, no ũracumĩkĩra arũme kũrĩ arũme, ũguo o ndagĩka o ndagĩka ũkoragwo thĩna-inĩ. Tondũ ndũramenya kana ndagĩka ĩrĩa ũgũkorwo wacumĩkĩra mũndũ mũka kana ũgũkorwo wacumĩkĩra mũndũ mũrũme nĩyo mũrũ wa Ngai egũkorwo agĩra kanitha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo o thaa o thaa no nginya ũgaikara ũkĩhahũkaga. Nĩ ndonwo. Ngai njohera. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra na ma o ma ariũ a Ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwĩraha kũrĩa ndĩ nakuo nĩ ũndũ wanyu ndĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, atĩ niĩ ndirĩ mũthenya itakuaga. Nĩ wanyita mũgambo wa mũrũ wa Ithe witũ Paulo? Na ndakwĩrire ndĩraiguire rĩu kĩhunjio nĩ kĩgarũrĩtwo gũtuĩkaga andũ maroiga arĩ kabiri, no nĩ wega nĩ thĩna waku. Nĩ tũtingĩkarania.